kwa mamoerere kuma hau na cira ucio wambikwo igoti-ini. Anyway, ndakunyita ugeni thiini wa mohoro gitao miarahuka muthenya wa umuthe na ithuĩ nigetha tukumenyithie maria marathie na mbere magikunukaga kundu gutiganite guku bururi-ini. Nie njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na wagaki mwari wa muthoni thiini wa ikereka riri. Tukiambĩrĩria na maria tukuharĩrĩirie ni ati andu aria mari mawathe ma guthie kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kandara riu nimagunĩkĩte na wheelchair kuma kuri gikundi kia Wairago wa Mai Foundation, na andu aya ni makenetio ni 30 nio makinyĩirio ũteithio ũyũ wa wheelchair. Haha makiuga ati ni megukorwo makigacĩrithia mithiĩre thiini wa matura matiganĩte. Gikundi kia Wairago Foundation ni gĩkĩrĩtio kĩnguthi-inĩ cia andũ arĩa makoragwo na wathe wa gũthiĩ kuma gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kũmathukĩra ũteithio wa wheelchairs na iria maugĩte nĩ ikũmahũthĩria mĩthiĩre matũra-inĩ. Nĩ ngatho ndĩracokia makĩria nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ twaheo, tondũ nĩ kĩrĩhotaga kũndeithia gũthiĩ harĩa ndĩrenda gũthiĩ. Tongoretwo ndĩna wathe ũyũ kĩndũ mĩaka 14 na no njũrie Wairago wa Mai korwo no tuone kaũndũ tũngĩhota gwĩka handũ ha gũikaraga ũguo mũciĩ. Hi mũndũ agakoragwo na kabiacara arakorwo akĩruta nĩ ekũhota gwĩteithia na ahote gũteithia ciana iria arĩ nacio. Andũ aya oho maugĩte atĩ kaingĩ nĩ mathinĩkanagio matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra kaingĩ andũ aya kũriganĩra. Makĩria tũkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno na tutionaga andũ a gũtũririkana, no tũngĩona andũ a gũtũririkana no tũkene mũno na tũgoce Mwathani. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa foundation ĩno oigĩte atĩ kaingĩ nĩ makoretwo makĩriũnga matũra-inĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na andũ aya marĩ na mawathe, kuona kaingĩ nĩ mariganagĩra matũra-inĩ. Gate ici tũkũheanaga, twaheana tũta 26 no mawoni maitũ na wendi witũ nĩ gũkorwo itĩ iria tũkũheana itume mũndũ wĩna wathe ahote kuma mũciĩ ona oke atukane na ithuĩ gũkũ tarĩ gũkũ twĩna gũkũ na nĩ makũhota gũtwara tũraicaikũ tũtũ mena tuo mahote gũtangamana na wananchi. Na igũrũ wa macio mothe andũ aya nĩ mahoete thirikari yarĩre mũtaratara mwega wa gũkinyĩria andũ aya arĩa marĩ na mawathe mbeca, kuona aingĩ ao maugĩte atĩ mbeca ici itimakinyagĩra matũra-inĩ. Korwo no kũhoteka tuurie thirikari ĩteithĩrĩria mũno andũ arĩa mena mawathe, tondũ to niĩ nyiki, niĩ nĩ kũgũrũ itarĩ kũrĩ ũtarona na kũrĩ ũthia ũtangĩhota ona kwĩruta ũrĩrĩ kana kwĩyũkĩria ona gaturaica ta gaka ngĩnengerwo ndangĩhota gũtwarithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni. Haya, thengio Muthoni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ nĩ atĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nao nĩ makaĩte nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa andũ kwĩgwatĩra kũrĩa gũtabatiĩ gwakwo hakuhĩ na iria rĩa Naivasha. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahũthĩri a maĩ ma iria rĩa Naivasha Enoch Kiminta augĩte atĩ ciiko cia kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩno nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ rĩu nĩ mũgarũ na watho. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Anyiti itemi ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa marĩa matũrigicĩirie kuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokĩrĩire ahũri biacara arĩa megwatĩire icunjĩ cia mũgũnda ũrĩa ũrigicĩirie iria rĩa Naivasha na kũrĩa gũtabatiĩ nĩ gwakwo, makiuga nĩ mũgarũ na watho. Kulingana na vile wamefensi, kuna wanyama wako kwa hii maji. Wakati hii wanyama wanatoka kwa hii maji wanakosa mahali ya kukula. Viwanja yote imesaraundiwa, kuna viboko, kuna water buffaloes, kuna water bugs ziko kwa hii maji. Wakati zinakuwa squeezed, unapata mpaka zinaumiza watu wetu. Wakati watu wanaenda kazi asubuhi, viboko ziko hapa, unasikia mtu ameuliwa na kiboko. Akĩaria arĩ mwena ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahũthĩri a maĩ iria-inĩ rĩrĩ Enoch Kiminta nĩ oigĩte ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie maĩ kwaga gũtherera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũmwe na wongerereku wa ũthũkangia wa iria rĩrĩ. The encroachment I will give has gone up by almost 80%, and this encroachment is really having a negative impact on the ecosystem of the lake in terms of the quality and in terms of the water quantity. O nĩ mokĩrĩire arĩa makĩte icunjĩ-inĩ cia mũgũnda ũrĩa ũrigicĩirie iria rĩrĩ, makiuga rĩu nĩ ihinda rũhonge rwa NEMA hamwe na honge itiganĩte cia thirikari kũrora werũ watho wa kũhĩtũkia mĩako mwena ũcio. We need to reconsider on how we
do development around the lake, including the whole procedures of approvals, both by NEMA, both by the physical planner. Maya mahanikite oriri ministry ya migunda yambikite mihango ya gukurana kuria gutafatie ni gwakwo udumwe na kweheria aria megwateire icunji cia migunda mugaru na watho. Lazima itatuliwe kwa watu wote kuhusishwa, ndio sasa tuje na suluhu ambaye itamaliza hii shida. Hii shida imekaa miaka mingi sana. Anyitite miaya ni maugite ministry no ni guteithiriria hanene gutuithania ngucanio iria ikoretwo kuo mwena uyu undu uria ucungiriirie gutharara kwa mihango ya ugendi hamwe na utegi wa thamaki iria-ini riri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni. Aya tugithie na mbere maabitha a ruhonge rwa kunyabara wigiririki wa ngari rwa NTSA ni matafanetie mugururio wa ngari cia ukui wa muingi na iria citakinyanĩirie ikero na iria ciagĩrĩire ukorwo cirĩ barabara-inĩ na mugururio uyu matafanetie mwena wa Mlolongo ro ũmwe na Athi River barabara-inĩ nene ya guthie Mombatha. NTSA matafanetie mugururio uyu unyitanĩri na maabitha a borithi a traffic county ya Machakos. Mihango-inĩ ya kunyihia mitino ya ngari barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi guthie Mombatha, maabitha borithi a kunyabara wigirĩrĩki wa ngari NTSA unyitanĩri-inĩ na maabitha borithi a traffic county ya Machakos nĩ matafanetie mũngũrũrio wa ngari cia ũkui wa mũingĩ iria itakinyanĩirie ikĩro gũkorwo irĩ barabara-inĩ. Kũringana na county commander wa Machakos Isa Mohamed ũrĩa ũratongoragia birigiceni ĩno, thengia wa ũtwarithia mũũru wa ngari mabarabara-inĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro kwa ngari nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩnene kĩa mitino ya barabara. Hata enda Machakos hakuna askari kwa barabara. Sasa ndio mkasema hata mlitoa ile ililala. Mkaleta ile mbovu sasa kwa barabara. Tutengeneze gari jamani. Amwe matereba na ene ngari arĩa maraikirio ngono na kũrĩ ũguo nĩ mokĩrĩire maabitha arĩa maratabanagia birigiceni ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũheo ũhoro mũkinyanĩru wĩgiĩ gĩtũmi kĩao gwĩkio ngono. Na ukiulizwa inashikiwa nini auelezewi. Sasa kupeleka Athi River police station gari zinaanza kung'olewa namba. Ukiulizia auambiwe ni kwa nini. So mimi nilikuwa naomba jambo moja, sisi kama mandereva, kama unashikwa uelezewe makosa yako. Before upelekwe kotini ama uharibiwe muda, afadhali ufikishwe pale upelekwe kotini umarisiwe utoke uende kazi yako. Hao ndio wanaangalianga mwananchi wa chini. Unapepa hata mbao hata 10, unaokoa mtu. Lakini polisi akitokea huku ni matatu tu. Kwani sisi pesa gani? Askari amekuja, then hata si traffic, amekuja ameingia kwa gari na kalani anataka lift. Kaniambia hapana, egeza gari kada umeshikwa nimeshikwa nini? Hapana, to the station. That's not fair. That is an harassment. Matereba na ene ngari ici marahirwo notithia ciumia igĩrĩ gũkorwo mathondekete mahĩtia marĩa maramacũngĩrĩirie gũikio ngono. Wona akorwo ti ũguo maikio ngono rĩngĩ na mahingũrĩrwo thitango. Ni makosa kidogo, tayo kidogo imevunjika. Kawini kile katara kidogo, hizi vitu ni vidogo. Hiyo ni kidogo. Hiyo tunaweza funga macho. Ni kama tunasema tuko blind. Hatuoni hiyo. Sawa? Tuko pamoja? Lakini watengeneze gari. Hiyo wiki mbili ndio nimewapatia. Kwa leo mmesamehewa. Kiribotera Kameme TV. Njitagwo Mwaura Wagunya. Minister wa barabara James Macharia hamwe na ambunge a Murang'a ro ũmwe na kũrĩa Nyeri marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrugũria waki wa barabara citiganĩte. Wambui wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ na arĩ mwena ũcio, ndĩrenda tũnyitanĩre nake thaa ici ũguo atũmenyithie riboti ĩno makĩria, na Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua mĩaraho ĩno tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio no ũhoro wĩgiĩ kũnyabara barabara. Ũhoro wa ma nĩ ũcio atĩ tũrĩ itũra rĩa Kagumo-inĩ na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na gũkũ andũ mokĩte gwĩting'ũria na gũkena nĩ tondũ gũtũrĩte gũtarĩ barabara kuma Ndemi na Mathathi, no barabara ĩno rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo. Mũthuri ũgwĩtwo injinia wa Njohi ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩara gũkũ Murang'a atigĩrĩire atĩ contractor ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ nĩ enjete na kĩrĩa gĩtigarĩte no rami. Na mũthenya wa ũmũthĩ minister wa mabarabara James Macharia anyitanĩte na ambunge aingĩ arĩa ngũkũgwetera me gũkũ, no ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na minister
atwaririe kuhiririo ro haha minister na ni wega ni gucoka mucii ni tuonete mabarabara maingi maria makoretwo magiakwo tukona mau na guku gutire kwagia bara na riu ni gukugia bara nyende twaririe na njira nguhi horo wigie mabarabara maria thirikari iraka na haria twerekeire kwa njira nguhi Wambui thengio muno na ngeithie mwirori wa Kameme te togu ndauga hau mbere thirikari ino ni eranire kilomita 10,000 na riu ona mwaka umwe tuna mwaka umwe tuthire utathire kitamu itathirite na nitwakite kilomita itanyihire 10,500 koguo kiraniro kia mugathe Uhuru wa Kenyatta ni arikitie gukinya na gwikinya next year nitukulikia hau hanga tigarite tore murona farata turaka kundu guothe bururi mugima na twakiuga atiri ona ku gwitu Murang'a ri na Nyeri no mwaka tuke turore miradi irathi na mbere na kio muthi tuko muthi ni kulika hindi gitwari haria Keno tugithiruka kuma Keno guthii Makutano guthii Sagana ginya Marwa tondu fareo ni afata muno na nakitwo muno gura tugithi Mashujaa mweri 20th andu matiakona jamu muno to farani yakitwo muno riu guku tukirio muthi nigetha turore fara ura ciakitwo guku Mathioya toma ha tukire kule mwena wa Uthaya na ni ukuna riu ako ni contractor areme guku muthi nduta fara ni yakuma kule Gitugi gwaka Kagumo-ini kuma haria Gitugi guthie kule utawati Shoi akarugia contractor SIT ni riu na tukire nigetha to make sure na mainjinia makwa mothe ati fara icio ni rakwo haraka muno turbuna ni roka na tukwenda marikie fara icio kahinda gataraihu koguo Wambui tuguku muthi nigetha to make sure ati wira wa Uhuru Kenyatta na wa thirikari yake no athi na mbere nigia kuu ni tukunyitanira nawe mohoro-ini ma hwaini nigetha ngiena kanyanjarie na abungeri na atatu na ngwambia na mubunge uyu wa guku Mathioya CS ni ndakena tondu ndigwiciria kuma riria thirikari yombirwo bururi-ini kwi minister urutite wira wa barabara uria urutite mubunge wa Mathioya Peter Kimari twaririe na ciugo nima uguo wauga Wambui ni tuondete wira munene urutitwo ni thirikari ya Uhuru na muno CS witu wa mabarabara ithwe andu a guku Mathioya turi akenu tondu na ithwe ni tukoretwo twi mutaratara-ini na tukona wira turuteirwo munene muno barabara icio waigua waziri akigweta mwena-ini wa mau twikuo mwena-ini wa barabara ya St Mary's we niwe wa mekire sure barabara yo neka atia ni harika wakorwo nuro na barabara ino ikuhingura guku Kagumo-ini Kanjama mwena wa Shoi ni tugwike thiini wa barabara ino twi haria Keni guthi Kamune no tugwikirira rami ni turakena muno tondu ni igukorwo cie game changer ni igucenjia matura maitu na njira nene muno na connectivity ya andu aitu ikorwo ihingukite na njira nene kuria Gatanga ni wega muno mwecimwa he riboti ndanyita kiroko ya barabara yetu John Demethio Road he barabara president yerega kwiranira na ndaigwa kaundu mwecimwa tutaririe ni wega muno Wambui ndiria president yerega mathiko ma John Demethio ni twamuhoire barabara itania na John Demethio na no nyende gucokeria CS witu ngatho nyingi muno tondu barabara yo ni irathi na mbere na tukinina hi mwisho wa mwaka uyu barabara yo gukorwo ithirite tondu wa gitio kia John Demethio barabara regi CS manyitanite na president tumaratwakira ni barabara itu ya kuma Gituamba guthie nginya Githioro na Wambui na barabara cia mau turi arore muno tondu president ni areneire na minister ni akoretwo akirumirira muno kunyitithania Murang'a na Nyandarua koguo thirikari ni iratwakira barabara ya ciringi bilioni 3 rauma handu hetagwo Gataka-ini kuria gwitu Gatanga igathi nginya kuria Njabini na ni gucoka igire nginya andu a Kenya koguo CS ni wega muno na tondu wa backshishi ya mau road ya andu a Gatanga kuma haria Gataka-ini guthie nginya Karagi nginya Kimani twakiirwo na CS ni atuheire backshishi ko ni turaka barabara kuma handu hetagwo Diara Kiria-ini nginya Kahunyu iratumira ciringi bilioni 1 ni uria ingira andu a Murang'a na Kenya yothe President Uhuru hamwe na waziri Musalia wira maturuteire ni wira mwega muno na ni wira ukurehe mabadiliko muno na gwikira andu mbeca muhuko andu matige kuhenio na maundu mangi mbeca ciukaga tondu wa kureherwo maendeleo nigia nguu na gwiciria abunge ni aingi ndirona mubunge wa Maragwe guku kuria gwake gwi barabara nyingi muno irathie na mbere he barabara yumite Casablanca ngona mubunge wake ni aingi ni tugukorwo tukinyitanira nao mohoro-ini ma hwaini nigetha magitutariria uria thirikari manyitirire tondu gutire gicigo kia ubunge thiini wa gitaro gia gatagati gitari na barabara irathie na mbere mwako wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma itura ria Kagumo-ini Mathioya county ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.
Thagio Wambui kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Tugithii na mbere na mohoro ma thaa 7 ni ati andu matanyihiire eri riu ni makuite kumana na mutino wa mwaki na uria uhofaneirie aikari a gicagi-ini kia Mutisia mwena wa Mathare kaunti-ini ya Nairobi kiroko gia gukia umuthi guku nyumba citanyihiire 2,000 ikihia na gutiga makiria ma aikari 5,000 matare na wikaro riu. Hingo ya mutino ucio gutire kindu aikari mahotire guthara na gukinyaniria na riu kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyeka guku aikari makihoya thirikari mateithĩrĩria na niguo mahote gucokereria miturire yao ya hau kabere. Tuhureirwo thaa 8 cia utuku twaima twakora mwaki wiku kuria kianda riu wagaria gwita thima moto ciroka riu kabla ciuke nyumba ni ikuhite na tutire tuona mwaki to ringi Mathare o no amajabu na ni utumaketie muno. Turahoya thirikari ituteithie okire gethe mangikorwo mena ke tuteithiririo ona ciana citire nginya mabuku citire kindu nginya ciana iria ingĩrie form 1 gutire mwana wina kindu nyumba. Huyu marehemu ambao ameaga, huyu kijana wangu, kijana wa ndugu yangu mkubwa, na mimi ni babake mdogo ndio nimebaki. Sasa vile tumepata habari yake Tomu amekufa, mimi nilikuwa nimeenda kazi ya usiku, nimekuja asubuhi ndio nimeambiwa na bibi yangu Tomu amekufia kwa nyumba. Nimekuja kwa nimekisha nimekuta ameenda. Na ni huzuni. Ona ningereire nyumba tiganu uyu. No onjerire coco tigana na thimo tigana na ke nie ndauma oguo orona hana. Wanja ici irato ne ndangari. Mutino ukirokire kiroko kia umuthi. Muingi na makiria muno haria manyitaga mbaru kiama kia UDA kuria kaunti-ini ya Laikipia ni marutire mukana kuri ateti eyendi na agucogera muingi hingo iria mathie micemanio-ini yao ya kiuteti. Makiaria na andiki a mohoro haikaria maugite ati matingienda gukeyumiria njukaniriro gatagati ka ateti hingo ya icera ria munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto. Ngihoya Deputy President hindi iria guka gutucerera kuria gwitu Laikipia North oka arĩrĩrie address agenda ya insecurity tukimwihoka ati nieguka na suruhisho ni tondu we nwe turehoka nwe wa keri kuma hari president na kiugo giake kimwe no gicenjie maundu. Karibisha naibu wa rais tarehe 9 katika Laikipia County, na yale mambo ambayo tungependa iongelewe zaidi ni kuhusu amani kwa sababu ya wakazi wa Laikipia, na pia ningependa address the issue of the pastoralist community. Ajikwa Laikipia ni athinikite miaka mingi na nginya thaa ici riu ni hindi ehiriirwo tukoria atiriri kai haro eno yukaga o riria twakuhiria ithurano tondu thigari ni cioragirwo atumia ni moragirwo athuri aitu ni moragirwo ciana ciatigwo ciri cia ndigwa tugwika atia wa mbere andu acio ni ahutu thaa ici tondu kuria kiria mararimite already ni kirareithirio riu thaa ici ri tugucoka twiki atia. Aya, tugitigana na icio ciegie kiama kia UDA tumurika riboti ingi ni ati riri arutwo meregereirwo gugacokereria thukuru kiumia twerekeire. Aciari ni megukorwo na ihinda riritu muno makiria arimi a macani kaunti-ini ya Kirinyaga amu mwaka uyu matigukorwo makiamukira marihi mega ma bonathi ya macani mugaru na miaka ya hau kabere. Oho aciari aya ni makaite na ni kumana na uria mabegi makoretwo makirega kumahe ngombo kumana na mathire maria mari namo ta uria Wainaina wa Kiarie aratutamburukiria. Kwa ihinda iraya arimi a macani makoretwo magikaya kumana marihi moru maria makoretwo makiamukira undu uria ucungireirie namba nene kwaga wendo wa gutungata macani mao. Thutha wa mogaruruku maria meriga gutabanio sekta-ini ino ni thirikari, arimi makoretwo na mwihoko munene ati maundu ni megucenjia, no na kuri oguo mwaka uyu ni mekuhinyiririo kuregeria mucibi makiria kuona ati marihi ma bonathi maria mekwamukira mweri-ini ni mugaru na uria maratanyite. Kurigana na uria turerigirira ni turahoya korwo no mariho wega tondu ni tuhinyirikite muno. Turahoya korwo no tuteithike tondu turi ahinyiriku kuga kuigana ni ukorwo ona riu mbeca icio iraumire ti mbeca twihokete kundu cingituteithia. Kuringana na arimi aya kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magitungumania na kio migunda-ini no matwikite ngombo ya meri na mururi. Ndi mumaku muno uima Uhuru wa Kenyatta tondu
kuringana tuhatireirio na ni ha ni ndigeto ne atangwika tondu tutuite manjani gutikendo turona ici ni ciana ire cukuru gaka ni gacwende nako ndirarimiria ngituaga manjani ni ime na riua riu takitwire ayi atiriri ma director mwitu turakimathurie na mekukithi gutwaririria no riu ihinda-ini ri tuko tukiri andu oho nĩ mongereire atĩ maihũirie mathire bengi-inĩ marĩa matarĩhĩkaga na kiumia twerekeire matikahota gũcokia ciana ciao mathukuru-inĩ amu mabengi nĩ maregete kũmakombithia mbeca kumana na mathirĩ. Twĩna marũni manene bengi kwa mĩaka ĩyo ĩrĩ hĩtũkĩte, ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ na bado marũni macio nĩ tũramatirĩhĩka. Rĩu tũgakĩhoya korwo kũrĩ ũndũ mangĩka kwambĩrĩria ndagĩka ĩno nĩgetha tũhote nginya gũcokia ciana cukuru citũ tondũ ta rĩu Monday ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcoka na tutire kindu tondu urabe mbeca bengi ugacoka ku bengi ringi ukayo karoni kau ukayo bonus yo ugacoka ningi ku bengi ringi kwa roni na ne mbeca ongerewa mwisho wa after 3 months sai ndio momba thore wa 3 months ucoke urehere mwana waku biacara school fees. No kumana na mogarũrũku marĩa meriga gũtabanio sekta-inĩ ĩno ta gũcenjio gwa thogora wa macani thoko-inĩ ya Mombatha, rĩu kũrĩ na umithio kuona kiumia kĩhĩtũku itinga rĩa mũnunga marendirie macani mao na thogora wa $3 harĩ kiro. Nĩ manyite mũrĩmi guoko thaa ici ena thĩna tondũ kwĩna mũhoko gĩthukĩ nĩ gĩthundũkĩte atĩ reform njerũ nĩ arehire mathogora merũ matakagwa rĩngĩ tene kaimana na gũtirĩ hĩndĩ macani rĩngĩ makendio ta nyũngũ ũguo toni twarugamire tukiuga matangĩendio $2.4 matikagũrwo. Rĩu arĩmi nĩ mahoete thirikari gũthiĩ na mbere kũrora ndeto ĩgiĩ ũrĩmi wa macani o rĩrĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya erĩgĩirwo gũgacera kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthĩ wa rũciũ. Arĩmi makoretwo makĩhoka mbeca cia macani harĩ gũthomithia ciana ciao no ĩndĩ kumana na gũthũka kwa maũndũ mwaka-inĩ ũyũ na mbeca cia bonathi gũcoka thĩ maũndũ maya gũkorwo matarĩ mega na mabengi nĩ maregete gũkombithia arĩmi mbeca rĩu magĩcũrania ũrĩa magakorwo magĩcokia ciana ciao mathukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thegio hoina wa kiarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Borithi kaunti-inĩ ya Isiolo nao nĩ manyitĩte ngari na ĩrĩa ĩrakuĩte kilo 30 cia bangi ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi milioni 1 na ngiri 500 barabara-inĩ ya Marsabit gũthiĩ Moyale. Bangi ĩno ĩranyitirwo nĩ maabithaa a borithi na arĩa mararĩ mũgĩko-inĩ barabara-inĩ ĩno na kũrĩa maraikirie ngono andũ othe arĩa mararĩ thĩinĩ wa ngari ĩno. Ngari ĩno ĩrerekeire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrerĩkana atĩ bangi ĩno ĩraumĩte bũrũri tũriganĩtie wa Ethiopia. Ya ukiangalia kuanzia miaka 20 to 30 hao ni vijana tu ambao wanataka yani kutumiwa unalipa pesa kidogo na drug lords wale wakubwa wako huko wanaendelea kuwatumia na vile vile wanahaya magari ya watu. Wewe unapatia mtu gari wanahaya, kumbe hizo magari wanatumia kwa kazi mbaya. Kwa hivyo hata wale ambao wanahaya magari wajue wanapeana nani hizo magari. Serikali itaendelea kutumia teknolojia ya kupambana na ulanguzi ya madawa ya kulevya na pia tunafikiria ya kuongeza umbwa katika roadblocks zetu ndio tusaidie kupambana na hii ukora ambayo watu wetu wamefanya. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ ngehoka no akorwo ũkĩmenya mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere makĩgariũraga ndũkariganĩrwo thaa imwe cia hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na mohoro mangĩ tũkũmenyithie marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũharagĩrĩria. Kwa ihinda rĩrĩ cokanĩrĩria mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya kana ũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimũ tuma na wagaki wa Mũthoni. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya furahia na Optiven promotion.